kari ya kaunti ya Kirinyaga rugurite tafarira ya kurana no mutheba mweru watutabi turi atumire mimera ya mushere theine wa kaunti ino na gavana Ann Waiguru atariria atero hongerwa oremi theine wa kaunti ino na onyitaneri na maofitha thirikari nene manateithiriria kuhurana na tutabi mutheba wa dinohotoria mubi wa munyere aratariria areta njira ya kugitira mumera wa musere kutabi thirikari ya kaunti ya Kirinyaga itongoretio ni gavana Ann Waiguru ni inyitanire na thirikari nene itemi-inĩ rĩa kũgirĩrĩria mũcere gũtharĩkĩrwo nĩ mũthemba wa ndinoho ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Golden Apple Snail. Gavana Waiguru augĩrĩrĩire ũrĩmi kũhĩtũkĩra mbondi ĩrĩa ĩheanaga motungata ma kũramata tũtambi nĩ ĩheanĩte rita 2000 cia ndawa na nguo cia kwĩgitĩra hĩndĩ ya kũhũra ndawa. Ongereire na kuuga atĩ ndawa ici ikũhũthĩka harĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩthurĩtwo thĩinĩ wa icigo cia Tembere, Thiba na Wamumu. Nĩguo ningĩ tuge atĩrĩ population ciacoka thĩ-rĩ ningĩ citigaciarane mũno. Kaka kanyamũ twambĩte kwandĩka prevention ũkũrigĩrĩria atĩa? Athiĩte na mbere na kuuga tũtambi tũtũ nĩ ũgwati mũnene harĩ maciaro ma mũcere gũkũ bũrũri-inĩ kuona atĩ tũtharĩkagĩra mĩmera ĩno ĩrĩa mĩnini na he bata kũhũrana natuo na wĩigĩrĩrĩki wa thirikari cia kaunti na thirikari nene. Magira unit 7 na 6 na 12 gũtikũndũ itarĩ na mũgũnda no ngiĩtwo nĩ ndinoho irathiĩ ikaihũra mũgũnda kwanza ciambĩrĩria kũrenga nginya natharĩ. Ciambĩrĩria natharĩ igacoka igathiĩ kũrĩa twathiĩ gwatwara mũcere ningĩ ũgathiĩ ũkĩrengagwo harĩa hena tũĩ nĩho irathiĩ igakoma. Njorua cia ũrĩmi maugĩte ndinoho ici citharĩkagĩra mbegũ cia mũcere cia nina thikũ 30 kuma ciahandwo na kũrũmĩrĩra ũũ mĩũngũrwa ĩno yagĩrĩirwo gũcokerwo kũhũrwo ndawa thikũ 7 nginya 14 nginya gũkũ mũndi-inĩ. Ndũkahũre o haha ũhandire ũtige kũrĩa mũndi na nĩkuo watiga matumbĩ nĩkuo watiga ndino ndinoho twĩ hamwe kwoguo wakorwo arĩa wakorwo nĩ harĩ andũ moka haha na nĩ mahandire rũciinĩ ũmũthĩ hwaĩ-inĩ na tũrenda ndawa ĩno ĩkahũragwo hwaĩ-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa mũgũnda wa Mwea unit 5 augĩte arĩmi kĩmera kĩhĩtũku nĩ matarire hathara kumana na ndinoho ici kũrĩa mahinyĩrĩirio kũhũrana nacio na njĩra ya kũhũthĩra moko no kĩo kĩao gĩkĩnyua maĩ kuona nĩ cihotaga kũrekia matumbĩ na njĩra ya naihenya mũno. Itũthĩnĩtie mũno tondũ ndinoho ciambĩrĩirie gũtũgia last year mwaka mũthiru na nĩ ikoretwo ikĩtũnyarirĩra. Ta rĩu last year natharĩ nyingĩ itiahotire gũsurvive tondũ ndinoho thutha wa gwĩkĩra maĩ cioka ikaijuga natharĩ warĩkia kũhanda bado ikoragwo igĩthiĩ na mbere na kũrĩa. Ta rĩu thĩinĩ andũ-inĩ ha Mũthingi TV ta Wamumbi wa Munyere ona ũmatie